Muda mrefu tu ameweza kuwanoa. Mweri ũmwe tu thutha wa kwanĩrĩrwo ta nyabara mwerũ wa timu ya bũrũri Harambee Stars, kocha Sebastian Mine nĩandĩkithirie ũhotani wake wa mbere thutha wa kũhota bũrũri wa Equatorial Guinea na mbaũ 1-0 thengia kwaga ũtungata wa athaki me gatũ ngucanio-inĩ ĩno. Amepotea sana jezi namba 9 Pistoni Mutamba. Mũkwanjũ wa mũthaki Piston Mutamba agĩkĩra jezi namba 9 wahutia neti ndagĩka-inĩ ya 73 na gũikia Stars mbere arĩ ngucanio yao ya kerĩ ya kĩũrata rungu rwa kocha ũyũ. Wanapata goli. Wanapata goli. Wanapata goli Pistoni Mutamba. Ũhotani ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa Stars kũhotwo na mbaũ 1-0 magĩthaka na timu ya Swaziland mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, ngucanio ici cierĩ ikĩhũthĩka ta meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia kweherania gĩtarũ-inĩ kĩa Africa AFCON mweri wa 9 kũrĩa magatũngana na Black Stars kuma bũrũri wa Ghana. Timu hii ya Kenya almaarufu Harambee Stars. Rĩu timu ĩno ĩgũkorwo ĩkĩingĩra meharĩrĩria-inĩ ma ngucanio ingĩ 3 cia kĩũrata bũrũri-inĩ wa India kũrĩa magacemania na timu ya India, China Taipei oro ũndũ ũmwe na New Zealand ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthima. Hapo mbali. Ũhotekeku wa gũkorwo na ndũgamano gatagatĩ ga kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF na irabu ngũrani ĩgemaine na ũcagũrani wa athaki nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kuona mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Super Cup igakorwo ciahũrwo mwaki na ũguo irabu itiganĩte kũregana na itua rĩa kuoya athaki matiganĩte. Sekunde ya mwisho Yusuf Kaona. La haula. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo. Imtosha, imtosha inakwisha.